Ona cira wa mbere uria ugumiire uria wari muikariri giti wa kamiti ya migunda Muhammad Swazuri utambiriirie. Swazuri ni ekorire haceke okuo ringi kiroko kia umuthi akirokerwo riria mara ateire nyina ni maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania EACC. Swazuri arakuruhanio na ngukumio ya makiria wa ciringi mirioni 109 iria ciarihirwo kambuni ya Tornado Carriers Limited handu-ini ha ruhonge rwa waki wa barabara Kenha waki-ini wa barabara ya Southern Bypass mwena wa Gicũa-inĩ. The Ethics and Corruption Commission has been conducting investigations into allegations of irregular compensation by the National Land Commission on behalf of Kenya National Highways Authority to MS Tornado Carriers Limited relating to an amount of 109,769,363 Kenya shillings regarding land which is in Mombasa. Swazuri na angĩ 23 mang'etheirwo nĩ thitango 7 iria nĩ kunyitanĩra kũhotomia ũtonga wa bũrũri, kũhũthĩra wabici ũru, ũhũthĩri mũũru wa mbeca, kũgũra kĩndũ kĩa mũingĩ mũgarũ na watho, kũhũthĩra wara kwĩgwatĩra kĩndũ kĩa mũingĩ mũgarũ na watho na gũthambia mbeca. There are suspects persons the commission is interested in and is asking them to report at Integrity Center immediately. The following are the said persons: Joas Uindo Mogambi, Lilian Savai Keverenge, Jane Wanjigu Kashigi, Kevin Uindo Mogambi, Eva Mary Wachera. Swazuri akoretwo theri-inĩ kwa ihinda rĩu makĩria nĩ ũndũ wa kũragwa kompyuta ĩmwe wabici-inĩ yake ĩrĩa gũtuĩkaga ĩrĩ na ũira mũingĩ cira-inĩ ũrĩa mũgũmĩire wa kũragwa makĩria wa ciringi birioni 2.8 waki-inĩ wa reri ya SGR. Hamwe na arĩa mathitanganirio nake kuma kamiti-inĩ ya NLC nĩ Tom Aziz Chavangi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamiti ĩyo, Francis Karemi Mugo ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna, Emma Njogu ũrĩa warĩ kamishna na Salome Munubi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũngania wa magoti kamiti-inĩ ĩyo. Arĩ rita rĩa kerĩ Muhammad Swazuri arakuruhanio na ciĩko cia ungumania kamiti-inĩ ya mĩgũnda. Wagweterwo rĩu nĩ igoti mũthenya wa rũciũ gũtuithania kana we na arĩa mathitanganĩirwo nake nĩ makarekio na bondi kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.